kwa sababu tunawapenda. Mwathani arogocwo. Amen. Uguo no tukumwiciria, hivyo tutawawaza na no tugwika uria Ngai witu gututeithia, na tutafanya vile ambavyo Mungu wetu atatusaidia. Na nijui Ngai ni mwihokeko, na ninajua Mungu wetu ni mwaminifu, na ni tondu wa wendo uria muonetio, na kwa sababu ya upendo ambao umetuonyesha, ni tondu wa uria mwikite maundu mega, kwa sababu ya vile ambavyo umefanya mambo mazuri, gukorwo mwina mitugo miega, kuwa na tabia njema, gukorwo mukiririirie, kuwa na hali ya kutulia. Turetikia gwĩ kĩrathimo gĩkũmuma thutha. Tunaamini kuna baraka zitawafuata nyuma, na gwĩ kĩrathimo mũkũinũka nakĩo, na kuna baraka mtaendana nazo. No tu request aciari arĩa maratũigua, tunaweza wauliza wazazi ambao wanatusikiliza, rũciũ kwambĩrĩria thaa 6, kesho kuanza 6, kana hihi mbere hanini, ama kitambo, ama mbele kidogo. Mũhũtu nĩ mũru mũno. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Korwo no metĩkĩre gũtũjoin rũciũ, iwapo atakubali kutujoin siku ya kesho, tondũ nĩ kũrĩ na magongona marĩa tũgakĩra Ngai witũ gũtũteithia, kwa sababu kuna dhabihu ambazo tutazifanya zitatolewa siku ya kesho. Ngima nĩ hĩu wĩkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukiruta igongona rĩrĩa Ngai witũ egũtũteithia rĩa ciana citũ, tukitoa dhabihu ambayo Mungu atatusaidia siku ya kesho, aciari arĩa mangĩhota gũtũjoin rũciũ no matũjoin, wazazi ambao wataweza kuungana pamoja nasi waje, no matikarara, lakini hawatalala. ciana nĩcio ikarara, watoto ndio watakaolala. Uguo ndũkone mũciari ũmake, hivyo usione mzazi ustuke, wĩcirie nĩ kũgĩrwo wagĩrwo, ufikirie umekujiwa. Ona ndũkamumagario mũkĩria gate, hata hautatoka nje ya gate, tondũ gũkũ kwĩ watho, kwa sababu hapa kuna sheria. Mwathani arogocwo. Amen. No mũthenya wa Saturday, lakini siku ya Jumamosi, nĩnjũĩ nĩ mũgagĩcokia, najua tutarejea nyumbani. No mwende ũndũ ũyũ tũharĩrie hĩndĩ ĩngĩ? Je, mngelipenda jambo hili tulifanye tena? Tanyania ina moko, tuonyeshe kwa ishara ya mkono. Bwana asifiwe sana. Amen. Nimurite mukahuna, mmekula mkashiba, nimuteithikite spiritually, mumesaidika kwa njia ya kiroho, nimuthomete, mumesoma, nimwandikite noti wega, mumeandika notes vizuri, maundu maria muthomithitio nimuguthie kumaiga ngoro-ini na meciria-ini, yale tuliyosoma tutayatimiza. Bwana asifiwe sana. Amen. Aria mateithikite kiroho tanyania ina moko, wale wamesaidika katika hali ya kiroho wainue mikono juu. Yes, aria mateithikite magatiga uremi na gucokeria ciari uru tanyania ina moko, wale ambao wameacha hali na vibaya na kutusi wazazi, aria matigite kuruma twana turia tungitanyania ina moko, wale ambao wameacha kutusi watoto wengine waonyeshe kwa mikono, aria raihu, aria matigite gukuma tutu tunini tanyania ina moko, wale walio warefu wameacha kugandamiza wale wadogo watuonyeshe kwa mikono, aria tungu mahatagiriria ketanyania ina moko mujira ni mucenjetie, wale walio wanono ufinyilia walio wadogo watuonyeshe. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Niki kiratuma ndoiga aria tungu mukarora maseni Pastor Carol, Pastor Ruse kama muhatireirie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Amen. Ndikumuiga muno, ndirenda tuhoe nigetha tuthie tukirie sapa, ni hali ya kuomba kisha twende tukapokee sapa yetu, na nigetha tugikome ndipo salale. Na ndirerirwo ni kuri andu matari methamba kuma riria mokire guku. Ni mwithambaga? Aria methambaga o muthenya maita meri tanyania ina moko, wale wanaoga mara mbili kwa siku, ndethambaga uria. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩtũmwendete, tunawapenda, na nĩtũĩ no tũkũharĩrĩria ũndũ ta ũyũ hĩndĩ ĩngĩ, na tunajua tutatayarisha jambo kama hili siku nyingine. Mwaka nĩtũrĩharagĩrĩria maita merĩ hihi, kila mwaka tutakuwa na mara nigetha tukahota gũcokanĩrĩria yuthi, ndipo tuweze kukusanya vijana, tondũ gũtirĩ wĩra ũngĩtũhetwo nĩ Ngai, kwa sababu hakuna kazi nyingine tumepewa, nĩ kũrĩithia ngoro cianyu. Niko katika hali ya kulisha mioyo yenu. Thĩinĩ wanyu kwĩna ndagĩtarĩ a bata mũno, na ni yenyu kuna madaktari wakuu, thĩinĩ wanyu kwĩna mapilot, na ni yenyu kuna mapilot, thĩinĩ wanyu kwĩna marũya, na ni kuna mawakili, thĩinĩ wanyu kwĩna ma archbishop na mabishop,
bishop. Na ni yenyu kuna archbishop na mabishop. Na iheo icio no nginya tucimenyerere. Na vipo hivyo lazima tunze. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni kuri metheini wanyu mathuritwo na makamurwo ni Ngai. Wale walio ndani yenu wamechaguliwa na Mungu. Na njata ciao no iracaina wega. Na nyota zao zingali zinang'aa vizuri. Na ni kuri angi megutap anointing. Na kuna wengine tap ile anointing. Na ni kumatwara kundu kuraihu muno. Na itawapeleka mahali mbali. Uguo igongona ria rucio. Hivyo dhabihu ya siku ya kesho. Bwana asifiwe sana. Amen. Kiria wiriragiria gutuika nikio gutuika. Kile ambacho natamani kwa utakuwa hicho. Na uria wiririirie kuma hari Ngai niguo kwamukira. Na kile unatamani kutoka kwa Mungu utakipokea. Na nindiretikia Ngai ari hamwe na inyu. Mimi Mungu yu pamoja nanyi. Ndugagie na meciria mathuku. Usiwe na mawazo mabaya. Na ndukagie na ngoro njuru. Na usiwe na moyo mbaya. Na gikeno nigetha wambarario ni Ngai. Kuwa na furaha ili Bwana akuinue. Uguo aciari aitũ arĩa maratwĩrorera na arĩa maratuthia. Ndio wazazi wanaotutazama na kutuona. Rũciũ no twende kũnyitanĩra na inyuĩ. Kesho tungelipenda kushikania pamoja nanyi. Arĩa makahota. Wale watakaowezeshwa. Na arĩa makaremwo nĩ sawa. Na wale watashindwa ni sawa. Mũcemanio wanakĩria thikũ igĩrĩ. Mkutano ukipita zaidi ya siku 2 ĩkoragwo arĩ college. Inakuanga ni college. Na college hiyo yothe nĩ certificate. Na college yoyote ina certificate. Uguo mu make sure mũndũ nĩ aneana marĩtwa make ũrĩa magĩrĩire. To make sure kila mtu amepatia mwalimu Gathu majina yake vile ambavyo inafaa. Na ndukahenanie. Na usidanganyane. Tondũ twĩ kanitha-inĩ. Kwa sababu tuko ndani ya kanisa. Uneane marĩtwa maku wega. Upatiane majina yako vizuri. Ũrĩa wĩtagwo. Vile unavyoitwa. Na arĩa mena kĩbandĩ maneane ibandĩ. Na wale walio na vitambulisho upatiane. Nigetha marĩtwa makorwo mega. Niposa majina yawe mazuri. Nigetha turute wĩra ũrĩa ithuĩ ũtwagĩrĩire. Niposa tufanye kazi ambayo sisi inatufaa. Kũrio nĩ thirikari. Tusiulizwe na serikali. Thutha gĩthomo gĩa thikũ 2 masomo ya siku 2 gĩa thikũ 3 ya siku 3 gĩothe nĩ kĩheanagĩrwo certificate. Yote hupewanwa, yote watu hupewa certificate ama cheti. Nigetha ũkaririkanaga. Ndiposa wewe unakumbuka. Ndio tuteithia. Na tunaamini Mungu ihinda rĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkamũhe. Hata tukishindwa wakati huu siku nyingine tutawapea. No ũguo nĩguo thogete. Lakini hivyo ndivyo sheria inavyosema. Na niĩ nĩnũmagĩrĩra watho. Na archbishop wetu hufuata sheria. Ndiundaga watho wa thirikari. Yeye havunji sheria za serikali. Tarĩu kwanja kanitha irachunguzwo no nginya ndĩnyihie. Kwa sasa kanisa nguzo lazima nyenyekee. Nahoere thari mũno. Naombea serikali sana. Mwana nĩndĩramahoera. Waone tunawaombea. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩndĩmwendete inyuothe. Tunawapenda nyote. Abarari moko manyu na igũrũ. Inueni mikono yenyu juu. Nimenena baraka juu yenu. Amen. Nimenena baraka juu yenu. Amen. Mungu awatendee mema. Amen. Mungu awatendee mema. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nyinyi wote ni wabarikiwa. Amen. Nyinyi wote mumeinuliwa. Amen. Na nyinyi wote mtaendelea. Amen. Maisha yenu itakuwa maisha mazuri. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nyinyi wote hamutahangaika. Yes. Mtakuwa watu wazuri. Amen. Katika hii dunia. Amen. Mtahubiri injili. Oh yes. Mtatumikia nchi. Amen. Na Mungu ataonekania. Amina. Mungu atamuonekania. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Oh yes. Semeni nyuma yangu. Mungu Baba. Mungu Baba. Nisaidie. Nisaidie. Mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Kuwa mtiifu. Kuwa mtiifu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kuwa mtiifu. Kuwa mtiifu. Kuwa mtoto mzuri. Kuwa mtoto mzuri. Na unibariki. Na unibariki. Usinisahau. Usinisahau. Bariki masomo yangu. Bariki masomo yangu. Bariki masomo yangu. Bariki yangu. Bariki masomo yangu. Bariki masomo yangu. Iwe na usaidizi kwangu. Iwe na usaidizi kwangu. Na kwa jamii yetu. Na kwa jamii yetu. Na kwa kazi yako. Na kwa kazi yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini nimebarikiwa. Ninaamini nimebarikiwa. Chukua mikono yako mzuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici. Amen. Na ndamahitha-inĩ ya Jesu Kristo. Amen. Ndamatheria na thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru.
Semeni amen. Amen. Hurira Jesu witũ rũhĩ. Hura rwega. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Ũguo tuima kũrĩa tũthiaga kũ? Gũkoma. No gũkoma. No tũkĩamba gũthambia kanitha mũthenya marathambia. Okay. Ũguo mwarĩkia kũrĩa to nĩ njũĩ nĩ mũharĩrĩirio irio wega. Mũgĩke ũrega na mũgerie gũgĩkomaga tene. Na arĩa matethambĩte wiki ĩno tafadhali ũmũthĩ make sure nĩ wethamba tondũ rũciũ nĩguo tũhana tarĩ guo tũrarĩkĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na tondũ twĩna our bishop mami witũ cũcũ watwana ndũgĩũke wĩke twana ũguo ĩ tugithie kĩrathimo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Salimia mwenzako mwambie uhali gani? Uhali gani? Salimia huyo mwingine muulize umeshindaje? Umeshindaje? Muulize waambaje? Waambaje? Amekujibu aje? Namba poa. Namba Ati? poa. Ati hajaamba? Hata nyinyi. Nashukuru Mungu jioni ya leo nimeokoka na Yesu ni Bwana na ni mlinzi na tegemeo ndani ya maisha yangu. Si mmefurahia? Oh yes. Si mmebarikiwa? Amen. Uliza mwenzako kama amebarikiwa. Mwambie utatamani turudi tena. Si mmechoka? Si mmekasirika kwa mshangwa mapema? Mnashinda mmekaa huku chini. Hampiti nje ya gate. Tumewakazia. Ai kwa roho ndani mmekasirika. Ambie mwingine tumebarikiwa. Hata kama tumefungiwa. Kwa hivyo mfurahi kufungiwa. Asante, Mungu awabariki. Tumewapenda na tunashukuru Mungu kwa sababu ya vile mmejitolea kuja mahali hapa. Mwambie mwenzako hiyo ingine itakuwa Disemba. Mwambie na raundi haitakuwa bure. Na raundi haitakuwa. Mwambie uende usave. Raundi ingine utalipa 2,000. Kama unataka kukuja, hebu mwambie vizuri. Siku hiyo hatutawahurumia. Si tumesimamiwa na bishop. Semeni abarikiwe. Abarikiwe. Semeni watu wa online wabarikiwe. Watu wa online wabarikiwe. Watu wa TV wabarikiwe. Watu wa TV wabarikiwe. Hata mapasta wetu waambieni wabarikiwe. Wabarikiwe. Si wametufunza vizuri? Na si ati tunawalipa, wamejitolea. Si mliona hata Pastor Lucy alileta msichana wake. Na kulipa counselor ni pesa mingi wakati anafanya counseling. Wanalipishanga wana wa 3,000. Na kutulipisha. So mjue hii ni gharama. Kwa hivyo next time mwambie mwenzako utafuta 1,000 ngapi? Si tumemwambia mwezi wa ngapi? Wa 4. Uanze kusave. Uende utafute kale karimo. Mnakaitanga aje? Ka home bank. Uanze kusave. Usikule zote. Disemba tupatane, tushukuru Mungu na tumwimbie Mungu. Na wazazi ambao wanatutizama, mzazi mwenye ataweza kukuja siku ya kesho, anaweza kuja ungane na mtoto wake tunapotoa ihu yetu ya mwisho. Manake tutaimalizia kesho jioni. So Saturday asubuhi mkiamka kila mtu na kabag nyumbani. Uliza ambie huyo mwingine nyumbani. Usiende kwenye unaendanga. Sasa si tumesoma. Si umejua umerekebisha. Si umejua kwenye umekuwa ukienda. So Mungu wetu awabariki na waonekanie. Tutapatana asubuhi. Mnasikia? Leo Pastor Dan msiwaamshe mapema. Wamesema mnawaamshanga saa 9. Waoge. Leo wasiwaamshe mapema. Tutapatana hapa saa 2 asubuhi. Tupatane saa 2. Tutakuwa saa 2 mko mmekunywa chai. Na mtu amekula mkate yake. Wenye wanakulanga ugali yenye imelala na kimbia nao anaomba. Saa 2 asubuhi tukue wapi? Kwa hivyo leo msiamshe saa 9, msikuje morning devotion. Ni Pastor Dan mama amesema. Usituite saa 9. Usituite saa 9. Kwa hivyo akikuja ufanye nini? Wapi mateke? Tuwekewe mateke. Haya, ambia mwenzako nipe nafasi. Tuwekee mateke. Tuimbe mateke kwanza, si ndio? Sababu hisi, hebu tuliza DJ. Si
amda. Si ametuwezesha. Yes. Yule mwovu aliona kana kwamba hatutaweza. Oh, yes. Kutoka siku ya Jumatatu, Mungu amekuwa pamoja nasi Monday, akakuja nasi Tuesday, akakuja nasi Wednesday, akakuja nasi Thursday, na kesho ni siku gani? Friday. Situmpe sifa na shukurani, pigia Yesu kelele. Apokee sifa na shukurani. Haya, mwambie mwenzako nipe nafasi. Dance kidogo. Hata tujaenda hata Mogithi, wetoa viketi. Hivi sasa. Haya. Pastor David on the stage. Pastor David on the stage. Pastor David on the stage. Wapi mateke sasa? Shining on the stage. Wapi vigelegele? DJ kidogo. Haya, DJ kidogo. Watoto wetu wadogo tuwape nafasi ya kwanza, si ndio? Hawa wadogo tuwape nafasi ya kwanza. Endeni nje. Endeni pale nje, hawa wadogo waende hapo nje. Hawa wadogo, DJ. Theophilustv, Murata wa Ngai. Ithano mweri wa gatano, wĩmunyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus njatha-inĩ igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku, o ũkiugaga nĩ gũgĩtua tũretua, ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Githiri na Bishop Rachel wa Kuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. When we did it, do some maketu. We gayu ego shida gina hiyo ili aduhu. Iyo ya gira mũndũ wĩna wathe. Ũkeoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya. Ũkamũithondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru. Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega. Ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega. Arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo. Na ndathĩrĩrio honio. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu. Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte. Na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca.
kwenda wega waku riba shekara makayandere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Maroroi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ihinda rĩu twagĩa narĩo, tũgũkĩrĩrĩirie twetereire connection ya Pastor Grace Roman kuma kũrĩa Austria. Ũkĩrĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Ngakorwo ndĩhokete Ngai ũrĩa ũtacenjagia, no ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, no ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ okagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru. Twĩ thĩinĩ wa Theophilustv mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana nĩgetha tũtungate hamwe mahoya-inĩ ma hwa-ini, tũtwarane hamwe, twĩtĩkie hamwe, tũthiĩ na ũrĩa Ngai witũ egũtũtwara na ũrĩa egũtũtuga, na nĩgetha tũhote kũgĩa na ũtungata ũkũgocithia Ngai witũ, ũgũtĩithia Ngai witũ, ũkwambararithia Ngai witũ. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, nĩ tũmwendete, na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilustv, Ngai amũrathime o kũrĩa ũratũnyitũkĩria ũrĩ, kũrĩa ũranjĩrorera ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwa-ini. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũcokanĩrĩria ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wamarahũra, wamokĩria, wamatindia wega, Ngai na wamagomania thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩra wothe tũkũruta nĩ waku, wĩgocithie naguo. Wĩra wothe tũkũruta nĩ waku, reke hinya waku wonekane. Theria meciria makwa na thakame ya Jesu Kristo, theria ngoro ĩno yakwa na thakame ya Jesu Kristo. Ndĩkae rĩu kwĩnduma gũthugundwo maũndũ ma ũru, ndĩkae gũthugundwo maũndũ ma waganu. Twehererie haro ciothe Mwathani, iria Ngai kĩgongona kĩa maciorotetwo na ikari ũhoro wacio nĩ mika. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ hinya nĩ mũingĩ, no ũtorania waku nĩ mũingĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wambanĩrĩria na ithuĩ, twĩkĩre hinya no tũhe ũgĩ na ũmenyo ona ũtaũku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na wĩ karibu sana na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, onakorwo nĩ twacererwo hanini, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ ũrĩithĩtio nĩ Ngai, na ũhotani wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku. Niĩ nĩ ndatinda wega harĩa ndatinda, na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na ngitĩrĩtwo nĩ Ngai.
ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 11 na nĩ tũthomete ibuku rĩrĩ na tũgathoma reference ĩmwe ũguo na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio kuma kũguũrĩria 1 na tũrehetwo ũguo nĩ Mwathani atũrehete kahora kahora agĩtũrutaga kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, agatũthomithia na agatũmenyithia maũndũ marĩa marĩ kuo, na Ngai ũyũ agatũhotanĩra rĩu agatũkinyia chapter 11 na ndĩretĩkia kũrĩ o kũndũ kũngĩ Ngai egũtũtwara, kũrĩ o gĩthomo kĩingĩ Ngai ekũrekereria, na ngwĩraga nĩ wega ũgakoragwo rĩngĩ na karamu na ibuku nĩgetha ũkandĩka harĩa twakinyia, nĩgetha ũkandĩka ndeti ĩrĩa twathoma ũndũ fulani, na waigua ũndũ ũrĩa wĩho ũkaigua ũndũ ũcio nĩ twawarĩtie mũthenya mũna, nĩgetha ũkamenya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na Ngai witũ nĩ araguũria maũndũ marĩa mahithe, maũndũ marĩa marĩ kuo, maũndũ marĩa maroka, nĩgetha ũgatiga we gũikara wĩ nduma-inĩ. Ũkoragwo ũguũrĩirio mbere kũgerera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũkoragwo warĩirio mbere, ũkoragwo ũpreparetwo mbere, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno nĩ tondũ ndũkoragwo wĩ mũhithe ndundu. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ ake ndamahithaga ndundu, kũndũ kũingĩ Ngai ndatũhithĩte ndundu, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ tũgwĩtĩkanĩria hamwe na inyuĩ ũguo, nĩ ngwĩtĩkanĩria hamwe na inyuĩ ũguo atĩ kũndũ kũingĩ Ngai witũ ndatũhithaga ndundu. Ũru mũingĩ ũgĩũka thĩ Ngai witũ ndatũhithaga ndundu. Mĩrimũ ĩkĩrekererio thĩ Ngai witũ ndatũhithĩte ndundu. Ũguo wĩ mũndũ ũpreparetwo wega, wĩ mũndũ ũharĩrĩirio wega, na wĩ mũndũ ũraingĩra ita-inĩ wega. Ũguo thayũ na ũtugi wa Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na no tũgũthiĩ tũkĩharagĩrĩrio nĩ Ngai. Ona maũndũ mangĩ mahithe andũ matakoretwo makĩmenya na makĩguũrĩrio kana magĩtaũkwo, Ngai nĩ athiĩte atũhete ũũgĩ tũgathiĩ tũkĩmenyaga, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa gũtĩĩra Ngai mũno. Nĩ njũĩ we rĩngĩ hihi no wage gũtaũkwo, na rĩngĩ hihi mũndũ ũngĩ no ataũkwo, no nĩ wega gũkoragwo na handũ twandĩkĩte, handũ tũkaririkanaga maũndũ mamwe maritũ ma marĩa twarĩtie, nĩgetha ũkamenya raini ĩno ngerete rĩ nĩ raini ya Ngai, njĩra ĩno ngerete rĩ nĩ njĩra ya Ngai, kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩ thĩinĩ wakĩo rĩ nĩ kĩratungata Ngai ũrĩa we, nĩ kĩratungata Ngai wa igũrũ, tondũ ithuothe nĩ kugĩrĩria tũroigĩrĩria anabii a mathaara, ona arĩa marĩa mathaara makanĩrĩra mũno, no we nĩwe ngoro yaku, tondũ kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria, na nĩ gĩgwĩtĩkĩrwo wona wagĩthingata na ũthingu na ũtheru ũgae muoyo wa gũtũũra tene na tene, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation na tũgathoma wega, na ndũigire tũtikuga kĩrĩa reference iria tũgũkorwo tũgĩcokera, no nĩ tũthomangĩte, na ndakwĩrire reference ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 no inyitithanio na chapter number 11, na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ tondũ ĩgũkorwo hihi ikirie kũringana na yatigana gũtigana o hanini. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, na ũrĩa ũiguĩte na matũ maku ĩra Ngai nĩ thengio. Ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩguo nĩ tondũ wa kwĩyonera na maitho maku, cokeria Ngai ngatho. Ũrĩa ũthiĩte na magũrũ ũgakora na ũkona, na ũkamenya ũndũ ũyũ ti ũndũ mwega, kana ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwega, ĩra Ngai nĩ tondũ nĩ thengio, nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tũgathoma nginya chapter 11, tũgathoma verse 1, na nĩ twaiguire ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Johana. Ihinda rĩrĩa tũrarĩkagĩrĩria chapter 10, kiugo kĩa Ngai kiugaga erirwo no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ tondũ he kĩrĩa arĩire. Bwana asifiwe sana.
mĩaka ĩrarĩ ho rĩ ũngĩrerirwo hunjie ũngĩrahunjirie atĩa ihinda rĩrarĩ ho rĩ ũngĩrerirwo ũhoithie ũngĩrahoithirie atĩa mahinda marĩa mahĩtũkĩte rĩ marahauga thutha rĩ ũngĩrerirwo warie kiugo kĩa Ngai rĩ to gũkorwo hihi ndũngĩrahotire kũgĩa na scripture ĩmwe ũngĩrũgamia mbere ya Ngai no rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ ũngĩrwo ũrathe rĩngĩ rĩ we no ũrathe ũngĩrwo hoere arwaru rĩ nĩ ũkũmahoera ũngĩrwo ũhunjie kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ ũkũhunjia ũngĩrwo warie mũgambo wa Ngai rĩ nĩ ũkũigua na nĩ ũkũthikĩrĩria ũguo kũrĩ ũndũ twĩrĩtwo kũrĩ ũndũ tũiguĩte na harĩ handũ tũkinyĩte ariũ na arĩa ithe witũ ũguo Johana akĩrwo thiĩ ũrathe rĩngĩ nerwo athiĩ arathe rĩngĩ ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega mũno tondũ nĩ arĩire kĩrĩa erĩtwo nĩ Ngai arĩe nĩ anyuithirio kĩrĩa erĩtwo nĩ Ngai anyue na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno na ithuĩ rĩu nĩ kũratha tũkũratha rĩngĩ na tũkũratha maũndũ marĩa mothe makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona athamaki aingĩ nĩ njũĩ wĩ hau na ũngĩrwo rathe rĩngĩ nĩ ũkũratha rĩngĩ ũngĩrwo hunjie rĩu nĩ ũkũhunjia ũngĩrwo warie kiugo kĩa Ngai ndũngĩga oi niĩ nĩ ndĩraigua guo aca rĩu nĩ kumĩra tondũ rĩrĩ harĩ kĩrĩa ũrĩte na harĩ kĩrĩa ũmeretie na gĩkiumeretie rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo kĩrarũrĩra nda yaku ũkaigua no ũkĩrutire na nja nĩgetha hinya wa Ngai wonekane ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku mwathani arotũiguĩrĩra tha nĩ nderwo connection nĩ yoka wega na tondũ nĩ tũkwĩharĩrĩirie mũno ũhoro wa Pastor Grace Roman kuma kũrĩa Australia reke twambe tũmũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha atwarithie kana atwĩre ũrĩa Ngai witũ ekĩrĩte thĩinĩ wake na tũigue nĩkĩ kĩramũrũrĩra nĩkĩ gĩkĩ ameretie kĩramũrũrĩra na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo karibu sana Pastor Grace Roman nĩgetha tũthiĩ na mbere. Okay, praise the Lord, Church of Christ. Jina langu Grace Njeri Roman. Hizo majina zangu kamili. Na namshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa ajili ya amenilinda, ameniongoza na ameniokoa na akani redeem na damu ya Yesu Kristo. Our Lord's Prayer. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu siku, tusamehe makosa kama sisi tunavyosamehe na wale waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu sasa na hata milele. Amina. Thank you, Holy Father. We are gathered here today. Thank you for gathering your children from all over the world. We thank you and glorify your name. We are asking you, Holy Spirit, as one family today, to open our eyes, to open our ears, give us an ear and an comprehending mind, Jehovah, so that we can listen to the word of God, what the Spirit is in us today. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Leo nasoma katika kitabu cha Yohana 3 mlango wa 16. Natumai kila mtu anaijua. It's a very common passage in the Bible. Yote tunakumbuka nikiwa mdogo sana nikienda Sunday school. Hiyo ndio tulikuwa tunaimba njiani. Ntasoma. Mugai todo wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ
nĩarutire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha o wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Neno la Mungu linasema that Yesu Kristo alikuja kutuokoa kwa sababu, na siku nyingi nikiambia mtu Yesu anakuniambia Grace, huyu Yesu anasema anakupenda, huyu Mungu anasema anakupenda, anatupenda, yuko wapi? Kama God so loved the world, why are we having so many problems in the world? Why are we having so much poverty in the world? Why are we having so much hatred in the world? Why are we having so much loneliness? Kwa nini kuna magonjwa? Grace, kama huyu Mungu anatupenda. Kwa nini kuna violence? Watu wanapigana kila siku na mchana. Kwa nini kuna tension? COVID hapa, COVID pale, magonjwa huku. Kwa nini yote iko? Why are people committing suicide? Every day and night people are committing suicide. Huyu Mungu yuko wapi? Kwa nini huyu Mungu atuokoe kama anatupenda? But naambia neno la Mungu linasema ukweli ni kwamba Mungu anatupenda ndio, na Mungu hajatuacha. Lakini sisi binadamu ndo tumemwacha Mungu. Tumemwacha Mungu kabisa. Tukifungua kitabu cha Kumbukumbu la Sheria mlango wa 8 ama mlango wa 7, ya mlango wa 7:12, tunaona God has given us so much blessings. Has given so much blessings, na ametupatia ametuambia ati atatupatia kila kitu duniani. Inakuwa sisi tu wenyewe tuweze kumwamini Mungu. Obedience ndio Mungu aweze kutupatia kila kitu. Kama inasema, nitasoma, mkisikiliza maagizo haya na kuyashika hata kuyatenda, Mwenyezi Mungu, Mungu wenu atashika agano lake nanyi na atawaonyesheni fadhili kama alivyowaahidi baba zenu. Atawapenda na kuwabariki. Nanyi mtaongezeka na kuwa na turudie 13. Atawapenda na kuwabariki. Nanyi mtaongezeka na kuwa na wazawa wengi. Atayabariki mashamba yenu ili mpate nafaka, divai na mafuta. Atawabariki kwa kuwapeni ng'ombe na kondoo wengi katika nchi aliyowaahidi babu zenu kuwa atawapeni nyinyi. Mtabarikiwa kuliko watu wengine wote ulimwenguni. Miongoni mwenu hakutakuwa na mwanamume wala mwanamke tasa. Mwenyezi Mungu ataondoleni magonjwa yote na hamtapatwa na magonjwa yoyote wapata huko Misri. So hiyo yote ni Mungu anatupromise. Anasema tukitii sheria yake alitupatia, basi atatupatia baraka nyingi. So tukianza kusema ati na tukikataa kumtii Mungu, basi atatupiga kabisa, kama atatupiga na hizo magonjwa tofauti, kama vile imeandikwa kwa kitabu ya Deuteronomy 28. Bado pia anatupatia blessings if we obey his name. Anasema, if you obey the Lord your God and faithfully keep all his commandments that I'm giving you today, he will make you greater than any other nation on earth. Obey the Lord your God and all these blessings will be yours.
Lakini tukikataa kuobey, anasema Mwenyezi Mungu atawaleteni maradhi mabaya mpaka wote muangamie kabisa katika nchi ambayo mnaenda kuimiliki. Mwenyezi Mungu atawashambulia kwa kifua kikuu, homa, majipu, joto kali, ukame, dhoruba na ukungu. Mambo hayo yatawaandama mpaka muangamie. Bingu zitakauka kama shamba nyeusi bila mvua, na nchi itakuwa kama chuma. Mwenyezi Mungu ataifanya vumbi na mchanga kuwa mvua yenu. Vumbi itawanyeshea mpaka mmeangamizwa. That's why people ask, okay, do you believe in God? Yes, we believe in God because Mungu ni Mungu wa maajabu. Mungu alituumba sisi binadamu. He's our creator. Aliumba kila kitu. Kwa pumzi yake aliumba mwanadamu. Aliumba kila nchi. Akaumba night and days. So God is our creator and he is a powerful God. Also, God is a spirit. God is everywhere. God is everywhere, and that's why wewe uko Kenya, mimi niko Austria, wengine wako UK, wengine wako America, because God is a spirit. He's omnipresent. He's everywhere. Na anatushikanisha sisi wote, ndiposa tumekaa hapa chini kwa ajili God is a spirit. God is unchanging God. Mungu abadiliki. Yeye ni Mungu leo, kesho na kesho kutwa na hata milele. Mungu ni Mungu na abadiliki. Na above all, Mungu anatupenda. Anatupenda, and that's why tunasoma kwa hiyo kitabu cha Johana 3:16 that Mungu anatupenda. Mungu anatupenda sana. Hata Mungu, hakuna mtu anayeweza kunamba the hair on our heads. Ni Mungu tu anaweza. Kwa sababu yeye ndiye Mungu anatupenda. He knows everything about us. He knows everything about me. He knows everything about you. Nje na ndani, kwa sababu anatupenda. Nothing compared to God's love. His love is so great. Nothing compares to it. Na that's why anasema kwa kitabu cha Isaiah ati tukimwaccept, tukimwendea at a level, in case tuko na problem, at a level all the valleys, at a level everything for us, at a smash even bronze doors for us, kwa sababu anatupenda. So tukae ndani ya Yesu Kristo. But also, God is a judgment God. In Acts 17:31 inasema, he has appointed a day of judgment. Ati God atatujudge. Tusipo obey Kenya anasema, hiyo siku ya mwisho atatujudge. Hata kitabu cha Matthew 24:36 inasema, no one knows the day or hour, not even the angels in heaven, the son, nor the Son, but only the Father. Ni yeye peke yake anajua hiyo siku, na ni yeye peke yake atatujudge that day. Kitabu cha Psalms 50 mstari wa 4 unasema, he summons the heavens above and the earth that he may judge his people. So ni tujiulize, do we want to be among those people who go to hell? Ama to accept Yesu star easy, to accept Jesus Christ, na tuende heaven na to have eternal life, vile Mungu ametuambia kwa John 16. Ati kila mtu amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele. Who wishes to have that eternal life?
Bible kitabu ya Mungu inatuambia God created human race so that we can choose to love him in return. Hakutuumba tumdisobey. Hakumuumba tufanye maneno enye Mungu mwenyewe hataki. Alituumba ili tukamilishe his purpose on earth. Alituumba ndio sisi tumpende na tufuate sheria zake. Aliumba Adam na Eve. Akawapa shamba la Edeni. Akawaambia mkule kila kitu lakini hii matunda msikule. Aliwapa choice. Mungu hupatia mtu choice. Na Mungu ana test mtu. Akamwambia kula hii. Na wapatia kila kitu duniani. Lakini kuna test. So Adam na Eve waliambiwa kuna test. If you eat, you'll break the law. If you eat, you'll suffer. If you eat, you're going to die. And they did it. Shetani waliwadanganya na wakakula. That's why today we suffer. And that's why we are asking, why are there so many things happening in the world? Kuna dhambi nyingi sana. Kuna wivu imetuzunguka kila mahali, si kazini, si majirani, si marafiki. Wivu imejaa duniani. Crimes imejaa kila siku. Kipanda matatu, unaogopa, utahijackiwa. Kenda na gari yako unaogopa itahijakiwa. Why? We have so many lies in this world. Kuna vitu mingi sana. And kila mtu unaona anafanya nini? Kuna hata wars, kuna crimes, kuna fraud. Unajiuliza, kwa nini kuna hospitali? Why do we have hospitals? For what? If God so loved the world. Kuna jails. Kuna bar kila kona nowadays. Kila kona ukienda kuna bar. Manyumba zetu tunazieka, tunazifunga kabisa madirisha. Tunazifunga na waya. Kuna police forces everywhere. Why? Why is this like this? God loved the world. Why is all this happening? People are busy looking for technologies. Political forces go everywhere. Kila mtu anakimbilia technologies. Science. Nadhani itatusaidia. Why? Why all this? Because there's a disease in this world. There's a big disease. And that is sin. Dhambi. That's why tunapata kila kitu duniani. Lakini Mungu anasema problems zenyu ziko kwa it's only in your heart. It's only in your heart. Follow God. Because Romans 6 says, for the wages of sin is death. Ukitenda dhambi utakufa. Kwa nini tutende dhambi tukufe, tuone ufalme wa mbinguni? Tunatenda dhambi kila siku. Na hii dhambi, tunacommit this dhambi kila siku. Na all this dhambi inatutawanya from God. This dhambi come between us and God. Come between us and happiness that God has given us so freely. Come between us and joy. Come between us and peace. Come between us. Now all these things that God has given us freely. All the fruit of the Holy Spirit come between us.
All these things separate us from God. Lakini bado Mungu anatupenda. Bado Mungu anatupenda. Mungu anasema nifuate, don't disobey me. Nifuate, then you'll see the eternal life. But tukifanya dhambi kila siku, penalty ya dhambi is death. Mungu alikaa akatuangalia, akatupenda sana. Akadecide kukuwa binadamu. Mungu alituma Yesu Kristo akuje duniani, akufe kwa ajili ya sisi. Mungu akachange akakuwa binadamu ndio sisi tuweze kuamini. Akakuja tu only for one purpose. Only for one purpose. To save me and to save you. And to save the world. So that you and I can have eternal life. Na Yesu, he's the only man who was born just for the purpose of dying. Can you imagine that? Just for the purpose of dying. Dying for me and for you. So that we can have eternal life. That's a big love. That's an amazing love. Akakufa msalabani kwa sababu alitupenda. Jesus became guilty of our sins on the cross because he loves us. Jesus became guilty of our adultery, of our envy, of our jealousness, of our killings, of our fighting, of murderers every day. Akaibeba yote msalabani. Can you think about it? Think of it. He took our sins. He died for us because he loves us. And what do we have to do? Ni nini utampatia Mungu back? Repent. Repent our sins. All the prophets in the Old Testament, they were singing, repent, repent, repent. The first sermon of Jesus Christ on this earth, it was repent. What does repent mean? Repent means confess. Confess our sins to God. How do we confess? Say, Baba, mimi ni mwenye dhambi. Nakuja mbele zako nisamehe dhambi zangu zote. You talk to God. Na ukishaomba, turn all away from sins and willing to let God have his way in you, in your life. Hata Mungu akikuangalia akiwa juu mbinguni, hataona dhambi tena na atakusamehe dhambi zako zote. We just need to go to God and ask God forgive us. Forgive our sins. Tuombe. Mwenyezi Mungu, niko mbele zako usiku wa leo Jehova. Na kushukuru Mwenyezi Mungu na kuinua kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa maana fadhili zako zadumu milele. Nashukuru kwa maana wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ndiye utendaye makuu ya ajabu, Yesu Kristo. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu kwa hekima zako Jehova. Wewe ndiye ulitengeneza nchi juu ya vilindi vya maji. Wewe ndiye uliyeumba jua, ukaumba mwezi, ukaumba nyota. Na ukasema jua iwake mchana, mwezi na nyota iwake itwale usiku. Wewe ndiye uliyewaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Uliyewaua wazaliwa wa kwanza wa Misri.
ukaondoa wana wa Israeli kutoka Misri. Jehova, kwa mikono yako iliyo na nguvu ukatawanya bahari ya Shamu ikawa mbili na wana wa Israeli wakapata kupita. Jehova ni asanti, fadhili zako ni za milele. Jehova, wewe ndio uliua wafalme. Jehova, wewe ndio umefanya yote, na kushukuru na kuinua jina lako. Jehova, ukapitisha wana wa Israeli humo ndani ya maji, lakini humo ndani ya maji ukamuua Farao na jeshi lake, kwa ajili wewe ndio mkuu. Na kushukuru Jehova na kuinua jina lako. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Jehova, tunakuja mbele zako usiku wa leo Jehova. Tunakuinua kwa ajili wewe ndio ulichukua wana wa Israeli na ukaenda nao ukapita jangwani Jehova. Kwa kuwa wewe ni mkuu Jehova. Ukachukua nchi zao ukawapa wana wa Israeli Jehova. Wewe ndio unatukumbuka wakati wa unyonge wetu Jehova. Unatutoa, unatuokoa katika maadui zetu Jehova. Wewe ndio upae kila kiumbe na ndege chenye uhai ukawapa chakula Jehova. Na kushukuru Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Kwa jina Mungu kama wewe Jehova. Wewe ndio mwanzo, wewe ndio mwisho. Wewe ndio Alfa, wewe ndio Omega Jehova. Hakuna Mungu kama wewe. Na kushukuru Jehova. Na kushukuru kwa ajili hakuna mwingine kama wewe Jehova. Mungu Baba, wewe ni wa maajabu. Wewe ndio utendaye mambo yote Jehova. Katika kitabu cha Acts Jehova, ulimpata Saul akiua watu Jehova. Mungu Baba, ukamfanya akakuwa kipofu na ukamwambia aende kwa hiyo street Jehova, angoje hapo mpaka utamuongelesha. Na Jehova ukamtuma mtumishi wako Ananias, ukamwambia aende. Aende na amwekelee mkono na ataona tena. Jehova, wewe ndio utandaye yote. Hii yote ni yako. Hii yote ni maajabu yako Jehova. Ni asanti Mungu Baba. Ni asanti Mungu Mwenyezi. Naomba utusamee makosa yetu Jehova. Chochote tumekufanya elistahili machoni pako, tunaomba msamaha Jehova. Tusamee Jehova. Tukisema hatujatenda dhambi tutakuwa tunajidanganya na ukweli wako tu. Asante Jehova. Tusamee makosa yetu. Usigeuze uso wako kutoka kwetu Jehova. Usitutolee Jehova Holy Spirit ndani yetu Mungu Baba. Tusamehe dhambi zetu. Tumekosa, tumekudisobey Jehova, lakini bado Mungu unatupenda. Ni asante Jehova. Asante hata kwa hii altar Jehova ya Theophilus. Mungu Baba, kwenye kila mtu amekaa na anasikia hii neno lako takatifu Jehova. Hizo nyumba zote Jehova wameishi ako saizi ni altar yako Jehova. Ndiposa tunaita Mungu Baba utusamehe dhambi zetu. Na hizo altar kwenye mtu amekaa Jehova upate kuiosha na damu yako takatifu. Jehova, tunakuita Holy Spirit, ingia kwa hizi nyumba zetu Jehova. Tumekosea Mungu, ingia ndani. Tunakuomba Jehova tusaidie kuuproot everything that is not haikutukusu Mungu Baba. Everything that haistahili machoni pako, tunasema Holy Spirit tunakuomba tungolee. Tunangoa yote Jehova. Tunaingia kwa bedroom za watoto, tunangoa chochote ikustahili machoni pako. Every clothes, every t-shirt imeandikwa mambo za shetani Jehova, tunangoa Holy Spirit, tunangoa katika jina la Yesu Kristo. Tunaingia kwa bedrooms zetu Jehova. Yote haikustahili machoni pako Jehova. Tunaomba utungolee Jehova. Tungolee pornographies. Tungolee masturbations in our rooms.
Tung'olee movies zenye haistahili kwa nyumba zetu Jehova. Kwa ajili nyumba zetu ni altar yako Jehova. Tukiingia hata sitting room tunatoa yote, tunang'oa kabisa, tunang'oa yote ya mwovu shetani. Idols zote zenye zimewekwa kwa nyumba zote, sanamu zote tunang'oa katika jina la Yesu Kristo. Holy Spirit, help us. We cover our home with the blood of Jesus Christ. Thank you, God. Tunapanda mbegu ya uzima Jehova. Tunapanda mbegu ya peace in our homes. Tunapanda grace in our home. Tunapanda favors in our home. Tunapanda protection and everything ya kumtukuza Mungu Jehova. In the name of Jesus Christ. We declare our house are marked by the blood of Jesus Christ. Our homes are marked by the blood of Jesus Christ. In Jesus Christ, I pray and believe. Amen, amen, amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Daria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Grace. Daria ũtugi waku Ngai igũrũ rĩa mũikarĩre wake na mũtũũrĩre wake. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ona ũru wothe wa Saitani. We Ngai ũhotanagĩra andũ aku mũhotanĩre no mũrũĩrĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twaigua hinya no nene waku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twa feel presence yaku kuma kiugo-inĩ kĩrĩa ũgwĩkĩrĩte kanua-inĩ gake. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ kĩu nĩ kĩameretie. Kĩna ũritũ mũnene na ũrutani mũnene umanĩte na kũrĩ we. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ti-itherũ ngĩmeta ndungata makoragwo me ndungata. Ti-itherũ ngĩmeta arutani makoragwo marĩ arutani. Ngĩmeta athĩnjĩri makoragwo marĩ athĩnjĩri. Ngĩmeta ahunjia makoragwo marĩ ahunjia. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndũkareke Saitani aingĩrĩre wĩra ũyũ. Tũteithie tũnyitane tumĩranie ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ nigetha tũhote kũruta wĩra ũyũ Ngai. Ndahitha ciana cia Pastor Grace, Amelie na Leon moko-inĩ maku. Ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamahitha harĩ we Ngai. Wĩra wa moko make reke ũtuĩke kĩguni ũtũũro-inĩ wake ona kũrĩ wĩra-inĩ waku. Thayũ nĩguo ndaria. Ni ngatho nĩ tondũ nĩ ndĩragĩa na hinya na ngagĩa na ũmĩrĩru tondũ nĩ ndĩrona ndirutĩte wĩra wa tũhũ. Nĩ wakenire Ngai kĩgongona kĩama rĩrĩa arutwo mambĩrĩirie kumagara makĩambĩrĩria gũthiĩ kũruta ndaimono makahũndũka makenete. Macoka magũrũ-inĩ maku nĩ kũmarũnga wamarũngaga. Ũkamera tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. No ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ maandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ndĩraigua kũnyiha mũno nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ngaigua gũkwambararia mũno Mwathani. No kwĩrirĩria gwitũ nĩ marĩtwa maitũ maandĩkwo muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ arutwo nĩ matigaga gũtuĩka arutwo magatuĩka atũmwo. Ndũmĩra andũ aya ituri ciothe cia thĩ. Kona inya ciothe cia thĩ nĩ tondũ wa wĩra waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũharĩrĩrie meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twambararia rĩtwa rĩaku na tũigane itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku marĩithie no mamenyerere. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge
Amen. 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 Thank you. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno. Nĩndakena mũno Grace Roman nĩ tondũ wa ũrutani wa thĩinĩ mũno na wĩna roho mũtheru. Kiugo kĩna roho mũtheru nĩkĩmenyekaga, nĩgĩtaũkĩkaga, andũ othe nĩmahoreraga mathikĩrĩrie ũrĩa roho wa Ngai aroiga. Na Jesu Kristo aikaraga na arutwo ake na akamatwara keheri-inĩ, akamaruta, akamathomithia na akamatũma na magathii. Ona nĩmokaga na riboti, tũkoririe andũ mararuta ndaimono na rĩtwa rĩaku. Jesu witũ akamera andũ maratũgweta matitũthũire. Warĩ o ũrutani. Ngai witũ amũteithie mũno na mũhotanĩre. Ngai akũrathime mũno mũno Grace Roman nĩ tondũ nĩ waharũrũkia wega na ũtugi wa Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na mĩciĩ-inĩ itũ, meciria-inĩ maitũ, na nĩ watwĩkĩra hinya atĩ Ngai tu no atwendete thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Ona kĩrĩndĩ kĩatũnyarira na ciũria, ona tuorio ciũria nditũ nĩ athamaki na itonga, atĩ Ngai no atwendete, na nĩkĩo arutire igongona rĩa mũriũ. Na gũtirĩ, nĩndaigua kiugo kĩritũ mũno, kiugo itarĩ ndeciria wega ũhoro wakĩo, no nĩndagĩtaũkwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ atĩ Jesu nĩwe wokire apapacĩtwo akue nĩ tondũ wa mũndũ. Ũguo oimĩte igũrũ oke akue. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na Ngai akũririkane hamwe na ciana ciaku, na Ngai akũririkane mũno ũtungata-inĩ ũyũ, no thiĩ na mbere na kũhunjia Ngai, na mũtikae gwĩtigĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩndaigua ndanyiha mũno, na nĩmũratũma nyihe mũno, na ngetigĩra Ngai mũno, tondũ ndĩrona kĩndũ kĩega ta mwarimũ agĩthomithia ciana ikahĩtũka ciothe kĩrathi. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno. Mwana wa kũũra wa kũgwa kĩgerio no mwana wa gwĩte, mwana wa inegene kĩrathi, mwana wa kũrũgama ndirica-inĩ, mwana wa kũingĩra akiumaga, ũcio nĩwe mwana ũrĩa ũngĩgwa kĩgeranio. Na tondũ Ngai nĩ gũtwĩta atwĩtĩte, no nyende korwo no understand ruo rũrĩa ngoragwo naruo rwa wĩra wa Ngai, thĩna ũrĩa ngoragwo naguo, no ũhũthĩrie wĩra ũyũ na njĩra tu oya gwathĩkĩra Ngai na kwandĩka maũndũ marĩa tũraria. Rũciũ nĩwe ũgakorwo wĩ ha platform-inĩ, na nĩndĩrakena nĩ inyuĩ, ndĩramwĩrire mũrelax, ndũgakorwo na ihenya tondũ gũkũ nĩ mũciĩ. Ndũgakorwo na wasiwasi, guoria ibuku rĩaku kahora, nĩngũhete time enough. Ona kaba tuongerere mathaa gũtirĩ mũndũ ũranjũria. Ũguo tũtigũkorwo na ihenya na tũtigũkorwo na haraka cia gũthiĩ kũ. Ũkaguria ibuku rĩaku kahora ũtegwĩtigĩra, na ndĩrakũrire ndũkaigue thĩna kũhũthĩra gĩthweri, kũhũthĩra gĩthũngũ, no ũngĩkorwo wĩ witũ na nĩũĩ kĩbaranja na kĩ Dutch, nĩ kũrĩ kĩ UK na kĩ America, ndũkaigue thĩna. Kũrĩ ngoro igĩrĩ Ngai egũkwĩhokera, kũrĩ ngoro ĩmwe Ngai egũkwĩhokera, nawe ũgacoka ũgagĩtũtaũrĩra. Na wakorwo nĩ kũrĩ kĩ-Ireland-rĩ, warie kĩ-Ireland, ndikĩũĩ lugha icio cia nakũu. Ũguo karibu sana Pastor Grace, nĩgetha ũgeithie andũ. Yeah, na wasalimu tena wote katika jina la Yesu Kristo. Ningependa kumsalimu my mom. Mom, najua unaniona saizi kwa TV, na kusalimu katika jina la Yesu. My niece anaishi na my mom Rachel na watoto wako, na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, na Mungu awabariki. Nasalimu pia my sister Milka na watoto wako, Mungu awabariki na awape nguvu. And I love you all in Jesus Christ. Amen. Mungu akubariki sana, na Ngai agwĩkĩre maũndũ mega motugi, na Ngai atwarane hamwe nawe, na Ngai aririkane family yanyu yothe, no ũndũ wothe mũragerera thĩinĩ waguo as a family, nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩa ũtungatĩtwo nĩ your sister, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutagĩra kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre, na Ngai witũ ndakamũtige ũguo moko matheri,
Ngai atwarane hamwe na wĩra wa moko manyu, Ngai atwarane hamwe na ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu na family yanyu. Ngai amĩririkane, Ngai aririkane your mom. Nĩ njũĩ atũrĩte atekũigua wega, no nĩ njũĩ rĩu nĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. No ndũkaigue thĩna kũnjĩra, niĩ ndĩrerirĩria mũthenya mũna tondũ ndĩ ofu, tondũ mũthenya ũrĩa wĩ ofu rĩ, nĩguo ũtegũkorwo na stress cia wĩra, nĩguo ũtegũkorwo na maũndũ maingĩ, ũkũheo Ngai tu ndagĩka 40 kana 30 nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. No kĩhunjie tiga kũinaina, ndũkae panic, drive slowly, don't panic. Ndũkaigue wĩna stress, wĩ mũciĩ, wĩ gwaku, wĩ harĩa hagĩrĩire, wĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ũkaguũria kĩrĩkanĩro. Ũguo kuonaga Grace Roman agĩka kahora, atarĩ na ihenya, to ena confidence na ũrĩa areka, no ti para uthi kahora, ũtarĩria wega, kiugo gĩkũgĩa na flow, gĩkĩgĩa na presence ya Ngai, na nginya nawe ũkorwo waigua nĩ waiganĩra na nĩ wa deliver. Ngai akũrathime Pastor Grace, no geithie andũ arĩa mũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Australia, na harĩa ũrathiĩ kũruta wĩra, Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Thiĩ na mbere na wĩra wa Ngai na mwĩkwo o ta ũrĩa mwĩrirĩirie. God bless you. Amen. Thank you. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩraga o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, na kũrĩ ũrĩa Ngai witũ akoragwo atũharĩrĩirie, na ũrĩa Ngai witũ akoragwo akĩenda ũtungata ũyũ ũthiĩ, na ngaigua kũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani, ngaigua kũiganĩra nĩ tondũ wa maandĩko marĩa twaheo nĩ Pastor Grace Roman. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ndaigua ihoya iritũ mũno rĩa kũhoera thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ nĩ kũrĩ indo tũingĩragia kuo citagocithagia Ngai. Nĩ kũrĩ nguo ciĩkĩragwo nĩ ciana ithondeketwo nĩ ũthamaki wa nduma na icoretwo mabica ma kũgocithia ũthamaki wa Saitani. Ngai witũ nĩ atwehererie. Mwathani arogocwo. Na ngakena mũno na ngera Ngai nĩ thengio, tondũ wĩra ũyũ gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire ndigũtũra ndĩgĩikarĩire. Ihinda no rĩrĩkinya ndĩgĩũkĩrĩrie, no ngĩgĩũkĩrĩria wendi wakwa na kwĩrirĩria gwakwa, nĩ hakagĩa mũndũ ũngĩ ũgagĩikarĩra thutha wa twarĩkia wĩra. Jesu akorwo atakĩgĩrĩte kanitha, kĩgĩe mũndũ ũngĩ ũgagĩikarĩra, mũndũ ũtarĩ ũru ngoro, mũndũ ũtarĩ meciria mathũku, mũndũ wendete andũ othe a Ngai, na mũndũ wĩriragĩria kũrekereria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩkinyĩre andũ a Ngai, nao magakĩrekanĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ, ũthamaki wa Ngai witũ ũgathiĩ na mbere na gũtherema. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkoretwo twambĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũndũ eritũ, tũgĩũka Kamau, Milka, Gĩtaũ, na rĩu tuma na Grace Roman. Ndĩroria atĩrĩrĩ, kahatarĩ athuri, andũ a Ngai, arũme Mwathani arogocwo, na tondũ mwĩkuo rĩ, mũtikĩrutĩre list ĩno ya atumia mũkĩingĩre thĩinĩ wa mũthenya-inĩ ũmwe, nĩ tondũ no tũkwenda kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, na nĩ wega kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Waya gũkorwo haha nĩho ũratesterwo nĩ Mwathani. Ngai akwĩhokere wĩra mũnene mũno, Ngai akwĩhokere kĩgongona kĩnene mũno, na niĩ ndikoragwo na thĩna. Ũngĩtungata ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, Ngai akũhe na andũ 100,000 rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akwĩhokere kĩgongona kĩnene mũno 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 mũno, ona maita 10 ma gĩkĩ gĩa Theophilus rĩ, niĩ ndikoragwo na ruo ngoro na ndikoragwo na thĩna. Thĩna ũrĩa ngoragwo naguo nĩ mehia kana mũndũ kwĩhitha. Ũngĩhitha nĩ tũkũrũa, ũngĩhitha nĩ tũkũrorana, ũngĩhitha ũthamaki-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, tondũ Ngai nĩ aguragia nginya maũndũ marĩa me thĩinĩ. Nĩ njũĩ tũtingĩtwarana, no ũngĩkorwo ũtheretie ngoro, ũgatheria meciria, ũkoimĩrania ngoro na Ngai, ndũrĩ no hinga, ndũkĩte gũkũ gũthondeka rĩtwa rĩaku, ndũkĩte haha kwaria nĩgetha ũmenyekane, ndũkĩte kũhunjia nĩgetha ũhotherwo, ũgũre itambaya cia nyũmba, cia itĩ cia nyũmba,
kana ukigura kateni cia ndirica ukite kumathia mioyo nitugutwarana. Mwathani arogocwo muno. No ungiuka na hinda na jenda, no urieherio, no uritahikwo ni kigongona, niona tini njiraga mundu imathie ni kweyeheria mundu eyeheragia. Bwana asifiwe sana. Tondu ndui thiri ya ihoya riria hoyaga Ngai muthenya na utuku. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime. Ni hari undu ngwenda gutariria kirathi giki na witikire gutuika murutwo. Bwana asifiwe sana. Undu wa mbere ngwenda ukorwo naguo ndukeire na ndukanae kwinyarara. Ndukae kwira na ndukenyarare. Bwana asifiwe sana. Ucio ni watho uria ndaruta kirathi. Ndukanae kwira na ndukenyarare. Ndukae kwimena, ndukae kwihuthia, ndukae kuga ndingihota tondu gwitu gutiari pastors. Baba ndari pastor, ario chairman tu wa munanda, ario chairman tu wa thukuru. Ndukae kwira na ndukae kwinyarara. Undu ucio ungi ndikwenda kwikana gatatu kana kana tondaria maundu maingi. Ndukanae kuoha rurimi rwaku. We niwe wohaga rurimi rwaku. Ndukanae kuoha rurimi rwaku utungata-ini uturatungata. Tondu wohaga rurimi rwaku atia, uruohaga na kugia meciria maku, ugiciria ni kuhota, ni gutoria, andu mekuga atia, tigana na giki kirindi, gitiri kianoga ni kwaria na gitiri kianoga ni kuga. Ndukae kuoha rurimi rwaku tondu saitani ategagira andu a Ngai hau agakwenderia guoya, agakwina ni mandungihota kwaria, we ona takire warugama mbere ya andu 10 niwe guthi kuga ate hari guthi gutondoira. Ndukae kwioha rurimi rwaku, regeria rurimi rwaku, urwira rurimi rwakwa ni nguhota kwaririria thamaki wa Ngai, ni nguhota kwaririria kiugo kia Ngai itari no hinga ngoro, itari na meciria mathuku, njiuritwo ni wendo muingi no tugi muingi wa Ngai, na njiuritwo ni gikeno. Mwathani arogocwo. Uguo ndukae kuoha rurimi rwaku tondu rugendo twambiriirie. Mwathani arogocwo. Undu ucio ungi ni ndukae kugia na nganja. Ndukae kugia na nganja kirathi-ini giki, utungata-ini uyu ndukagie na nganja tondu ni ndaguthomithirie uhoro wa thigari icio cia ndaimono. Na muini wa rwimbo akiuga mathangania na nganja na thiea na muhuthia ni thigari cia ngoma, mwirute ina roho tondu we ni mwathiki mwendani na muigua tha. Haleluya mwathani, roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Roho ni aguthagathagite na ni uhumbitwo riri wi thiini muno wa Ngai, niwe utarautaukwo. Uguo ndukae kuhuthia undu ona uriku na ndukae kwiyaga. Ario na arithe witu, ndukae kwiyaga. Undu uria ungi, spirit of pride ni eherie biu thiini waku tondu ndingiiganira haha ndingiiganira. Jesu witu ti mwitii. Jesu witu ndendaga kwenyurirwo ngoro. Ucio turaria uhoro wake muno wa Ngai uria wi iguru muno. Ungieheria spirit ya mwitio, Ngai ni ekuona ha guikara thiini waku na rurimi rwaku ni rikuhutha. Rurimi rwaku ni rukuregera. Rurimi rwa andu a Ngai kaingi rwagaga kuregera ni mwitio. Uguo Ngai uyu aroguteithia na Ngai uyu arokuhotanira na akuhe kunyiha, na kaba kwinyihia we gukira kunyihio ni Ngai tondu ni mbara. Ukwambiriria kuninirwo indo unyihio taifu, na handu honinirwo kametha gaka gaku ri, handu honinirwo gathimu gaka gaku ri, ndwinyihie tene wire Ngai nie ndi wa mundu wa mwitio. Ni ngwenda kwinyihia, ni ngwenda gwitaukwo na kwimenya. Mwathani arogocwo. Nyumba ino ni othamaki na ndingiaga watho. Macio ni mawatho no ni mawatho ma kiroho. Mwathani arogocwo muno tondu ni uguthie kuraihu wona we itikira. Undu uria ungi na tiguo munene muno na tiguo munyinyi muno,
gĩa na confidence na ũrĩa ũreka. Ũgĩe na confidence na ũrĩa ũreka. Na mũndũ wĩna confidence rĩ, ona agĩteng'era rĩ, ndaroraga thutha namba 2 harĩa rĩ. Ona ateng'eria kĩharo, arĩa mateng'eraga kĩharo, kwani mugaga gũteng'era kana kweng'era, Kiambu Gĩkũyũ gitu rĩ, nĩ ithuĩ twĩ hakuhĩ na Nairobi. Sisi tunakaanga kama wazaliwa, sawa sawa. Kwa hivyo ukisikia tunaongea Kikuyu yenye inatweng kidogo, unajua ni wazaliwa, sawa sawa. Ndukarore na thutha. Wanyita kamuti gaku kari ri, ndukende kumenya bishop wi haha, ndukende kumenya reverend wi haha, ndukende kumenya nuria wi haria na no wi haha. Concentrate no nduria ureka. Be yourself, be persistent, na ndukae gucenjia meciria, ndukae gutahwo ni maundu maria makurigicĩirie. Ungikorwo ari wewe, uguo niguo Ngai egukuhuthira. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo iguru rigukuhuthira otari. Ngai witu arotuiguirira tha. Ni mwaigua andu a Ngai? Ta njira ye ni twaigua. Na wakwa no igua uge ameni. Uguo ndugakorwo na guoya, ndugakorwo na maundu macio mothe ndakugwetera, tondu nimo mangigiria, nimo mangikuguoyohia, nicio thigari iria ingikorwo itumitwo kuri we, na ndukoime mahoya-ini nigetha ikuhitithie njira. Mwathani arogocwo. Undu uria ungi ni gutia kigongona kia Ngai. Ungitia kigongona ni gigutiaga. Ungitia muthinjiri Ngai uria wiho ni agutiaga, na maguta macio ni magutiaga na magaku protect. Rucio ni ugaitiririo maguta na ni ukenda gutio. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ni ndiho ri, athika. Ndukae kugerera tucira twa mikira. Gerera njira iria ciagĩrĩire. Na kirĩrĩria. Tigai gukorwo na ihenya ariũ na ithe witũ. Tigai gukorwo na ihenya ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kirĩrĩria torie mathĩna ma thĩno na mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. No muge tutithomete andu a Ngai, na ni mwaigua kwina kindu kimeretio, ni mwetikia andu ani mameretie kiugo kia Ngai, ni mameretie utugi wa Ngai. Uguo nake wariria nduriri ukaigua presence ya Ngai ni yarekererio. Neyo niyo njira ya kumenya kana mundu ni Ngai-ini kana ni ahoirie undu uyu. Ukaigua yes, undu ucio ni waiganira wega, undu ucio ni woka wega, ni kiugo ui muno. Ona wambiriirie gukigua wi mundu munyinyi uguo twirwo ni Pastor Grace, no uraigua haya agathia iguite uguo ndi nathari, agathia iguite uguo ndi primary, agathia iguite uguo ndi secondary, tondu presence ya Ngai ni rekereirio. Na ni wega gukuranaga hinya wa Ngai. Andu aingĩ matiũkũranaga, ni wega gukuranaga hinya wa Ngai. Ona rĩngĩ njigua kĩhoka igua tongeita maithori, na rĩkorwo andũ no mataũkwo hinya ũrĩa warekererio, tondu kĩgongona kĩ open. No gĩtihingũrĩirwo gay na lesbian, gĩtihingũrĩirwo andũ a masturbation, gĩtihingũrĩirwo andũ arĩa aganu, kĩhingũrĩirwo andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na nĩ wĩ ũmwe. Na waigua ngĩmwĩra nĩ wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, tũtungatanie nawe harĩ ũrĩa Ngai akoragwo arĩtie igũrũ rĩakwa, harĩ ũndũ ũrĩa Ngai akoragwo anyonetie. Ti mĩgambo mĩhũthũ, tondu rĩrĩ channel ĩno akĩrĩ yakwa, hii channel ni yangu, hii channel ya YouTube ni yangu, sawa sawa. No ndingĩmĩtua ngoro-inĩ yakwa, ni platform, ni platform, na ihingũrĩirwo andũ a Ngai tũhunjie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũgoke wĩna meciria ma gũtaha andũ aya, ũramaroria kũ? Aya nĩ andũ a Ngai na nĩ andũ ekindĩrĩku wega. Ndũgoke wĩcirĩtie atĩ haha wahunjia rĩmwe mere nĩ ũgwĩtana harambĩ kwanyu kanitha gũkũ, tondu acio me maũndũ maingĩ. Harĩ ũrahoete ranjĩra reke hunjie, njoke ũrekererie ndĩmete harambĩ yakwa ya kũgũra ngari ya kanitha. Ndiramwĩra ũcio nĩ ũrimũ ta ũrĩa ũngĩ, na mĩtugo ĩyo ndingĩruta. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Andũ a Ngai nĩ ndĩmwendete na Ngai amũrathime na mwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere na no tũkũbanga ũhoro wa mathaa maitũ wega, no tũkũbanga ũhoro wa ũrutani witũ wega. Twĩ thĩinĩ wa Revelation chapter 11 na nĩ tũthomete na Ngai witũ arokũririkana. He handũ ngwendaga kũgweta hani ũhoro wa Sodom and Gomorrah nĩgetha ũthiĩ naguo wĩcirie na Ngai nĩegũgũteithia. Tareke tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11 ndagĩka ici itigarĩte ithatũ, twambĩrĩrie harĩ ũguo kamũra-inĩ ka mũgwanja na tũthome ga kanana. Na rĩrĩa magakorwo marĩkĩtie kũheana ũira wao, nyamũ ĩrĩa ya kwambata yumĩte irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩ kamonia mbara ĩmahote ĩmorage. Nĩ twathomire hau na ngĩmũririkania rĩrĩ nĩ rĩandĩko rĩmwe rĩa marĩa Johana oigaga nĩonirio nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, na akĩonio nyamũ ĩyo ĩringĩtwo iringi rĩa gĩkuũ. O ũyũ Johana nĩ ekuonio rĩngĩ nyamũ ĩno ĩ honu. Bwana asifiwe sana. No netio rĩngĩ nyamũ ĩno ĩ honu, na onio ĩ honu, onio ĩkiuma thĩinĩ wa irima rĩrĩ yaringĩtwo iringa rĩa gĩkuũ nĩ ta kũgonio yagometio. No rĩrĩ yahona ĩrokĩra gũthũkia ciathĩ cia Ngai, na ciathĩ cia Ngai cikwambĩrĩria gũthũkio bũrũri-inĩ wa Italy na ikwambĩrĩria gũthũkio thĩinĩ wa Vatican City. Mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua igue, ciathĩ cia Ngai nĩ ikwambĩrĩria gũthũkio. Haya, kamũra-inĩ ga kanana, nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ, ũthikĩrĩrie mũno, rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu, na rĩgetwo Misiri, na kuo mwathani wao, no kuo mwathani wao ambĩirwo mũtĩ igũrũ. Haleluya. Ngwendaga ũthiĩ na ũndũ ũcio meciria-inĩ maku, na ndiũĩ kana nĩ ũkuona anja, no wĩ thĩinĩ wa roho ndũngĩhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Matũũra ma waganu nĩ Sodomu na Misiri. Sodomu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ ĩrũgamagĩrĩra ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, waganu ũrĩa watũmire thĩ ĩng'aũranio. Twacoka thĩinĩ wa ndige gũkũritũhĩria ũhoro, twacoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ waigua Misiri ĩminaga ũhoi wa mĩhianano. Ũguo ũhoi wa mĩhianano nĩguo ũkĩte ũkanyitana. Kĩhiko kĩa arũme na arũme gĩgatherema, kwa arũme kĩa arũme gĩgatherema, ũhoi wa mĩhianano ũgatherema, andũ makehoka indo, Ngai akarakara. Ngai witũ amũrathime. No mũkiuge tũtigĩthomete andũ a Mwathani? Ningĩ no mũndũ mũkwenda kwaga kũhotha wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai anjĩtĩkĩria na njĩhokera rũciũ rũcinĩ twĩ hamwe, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you.